Gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩkoretwo gĩkĩrongorerio nĩ maitho mothe na kũmererio mata nĩ ateti matiganĩte kuma nja wa gĩtaro gĩkĩ. Rĩrĩ ũteti wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na kũhiũhia ciande, no kĩrĩa kĩhiũhĩtie ũteti ũyũ na makĩria nĩ njatũkano ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, gũkĩriga nĩ nakũ mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora hĩndĩ ya ithurano. Ũngĩra kĩrĩma-inĩ kwĩna ngurubu inya. Ngurubu ya mbere rĩ nĩ ĩno ĩna andũ matarenda kũigua andũ arĩa matongoretie ũmũthĩ, akorwo nĩ deputy president kana nĩ former prime minister. Ngurubu ĩyo ĩngĩ nĩ andũ arĩa manyitanĩte rĩu na Raila na matingĩenda kũigua ũhoro wa Ruto. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya gatatũ rĩu nĩ arĩa matonyetwo nĩ Ruto biũ nginya mĩkiha-inĩ. Acoka rĩu ũngĩrora wega he ngurubu rĩu ya kana ĩtamenyekaga wega nĩ ĩrĩkũ. Na rĩngĩ nĩ ĩroneka tarĩ o mũndũ okeyumĩria magacoka rĩu matuĩka andũ aya rĩ matirĩ kwa Ruto, matirĩ kwa Raila na matirĩ kwa Mũturi. Njatũkano ici cianjĩrĩirie gwĩthegea ihinda rĩnini thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017 rĩrĩa ikundi cia Tangatanga na Kieleweke cieyumĩririe, na nĩ gũkoretwo na ciũria cia mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ũteti kũhiũha Mount Kenya. Omwe wa maũndũ marĩa maragwetwo arĩ nĩ ũteti ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie gwethwo kwa mũtongoria ũrĩa ũkoerera ithenya rĩa President Uhuru Kenyatta arĩ ta mwaria wa rũrĩrĩ. Rĩrĩa kauma ũnene-inĩ rĩ, nĩ kũronekana hihi ona ũtukania agatigwo ũhoro wa kĩwatho rĩ, kana no atũthiĩ na mbere gũthamaka na nĩmako nĩ ũga nĩ ũthiĩ na mbere. Angĩkorwo kwĩna nganja kana no athiĩ na mbere rĩ, na nĩ kũroneka ta kwĩna nganja rĩ, nĩ kĩoneke ngucanio ici. Na gũkorwo gĩtaro gĩkĩ gĩtarĩ na mũndũ wĩtĩkanĩirio gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, nĩ kũhingũrĩte kanya kũrĩ arĩa manĩrĩire mĩto ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩu kuma icigo-inĩ ingĩ kũgeria kũgĩa na arũmĩrĩri thĩinĩ wa Mount Kenya. Gĩkundi gĩkĩ gĩtarenda ũhoro wa Raila na gĩtirenda ũhoro wa Ruto rĩ, rĩu kũroneka na nĩo maugire atĩ nĩ athuri maretherera mũndũ ũtakũigua iganĩire rĩ, mwena ũyũ kana mwena ũyũ rĩ, wake atĩa nĩguo mokire na njĩra ĩyo ya gatagatĩ rĩu gwethererwo mũndũ ũngĩiguĩka na he andũ mwĩhoko atĩ to mũhaka ũkorwo haha kana harĩa. Gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ na kaunti citanyihĩire 9 na kũringana na IEBC andũ mirioni 4.4 nĩo mandĩkithirio mwaka wa 2017 marĩ aikia a kura, gũgĩtanywo atĩ gũkinyĩria mwaka ũkĩte aikia a kura maya gũgakorwo makinyĩte mirioni 5.5, ona gũtuĩka kaunti ingĩ hamwe nacio arĩ nĩ Nairobi ĩrĩa yandĩkithirie aikia a kura mirioni 2.2 mwaka wa 2017 na Naikuru ĩrĩa yarĩ na aikia a kura mirioni 1.3 nĩ cingĩragio ithabu-inĩ rĩa arĩa mataragwo gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Mathabu maya makĩrĩkana nĩ maragucĩrĩria nyoteri kuma nja kũmereria Mount Kenya mata na macũngĩrĩrio nĩ kĩrĩma kũinaina. Rĩu tũgĩtuĩka andũ acio atatũ nĩo megũkorwo me mbere rĩ, magĩtara mathabu mao no mende mũno gwĩcirĩrio nĩ andũ a kĩrĩma-inĩ atĩ ũmwe wao nĩ agĩrĩire na ũmwe wao tonya hau ũguo ndekũmagia kana ndegũthũkia maũndũ ũndũ mekũhinyĩrĩrĩka makĩria ya ũrĩa kũrĩ. Hihi kũgagaya kwa ngwatanĩro gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto kũrĩ na itemi harĩ ũrugarĩ wa kĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu mbica ĩyo ya andũ acio erĩ manyitanĩte ũguo ta mahatha nĩ yatonyire mĩtwe ya andũ. Gũcoka kũigua atĩ nĩ maratigana rĩ, andũ makĩũria nĩ atĩa gwathire na mbere nĩkĩ, na tondũ ciũria icio itirĩ iracokio wega rĩ, ngwĩciria nĩkĩo kwĩna kĩ, kwĩna njatũkano. Kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria kwa ihinda rĩrĩ nĩ gĩa kana kũrĩ na mũndũ ũkagunĩka gĩtaro kĩa Mount Kenya kĩngĩthiĩ na mbere na kwahũka, na ningĩ
kuri na aria maratanya gukaruta anini ao thiini wa gitaro giki gugathia atia. Utingimenyeka no ukaguneka ni namba icio akorwo guti mundu uria umiritie ku ati ni andu othe nimekumwitikira mundu uria kaiguithia andu uguo ri akorwo ni Raila akorwo ni Ruto akorwo ni Mudavadi hihi ni akorwo agiciria nigetha andu amuririe na uru nao ri kenjethe mundu wa Kirima-ini tuiguane atuike ni deputy. Ona gutuika maitho mothe kwa ihinda riri marorereirie thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite, kiuria kinene ni gia kana hihi gitaro giki ni gigwitiria urugari uria uraumana na njatukano iria ciri kuo ihinda-ini riri. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.